Mihango matũra-inĩ ma Mbici na Rũbũri marĩa marĩ mũhaka-inĩ wa Gatũndũ ya rũgongo na Gatũndũ ya mũhuro ĩkoretwo ĩthararĩte kwa ihinda thutha wa ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra macio rũĩ-inĩ rwa Kahũngũ kũmomoka kumana na mbura nene. Makĩte njũkĩte haha gũthondeka ndaraca ndete mũthenya mũgima tondũ ndaraca ĩno nĩyo nowe mwe kuma Gathaitĩ karĩa mbũri gũthiĩ Gĩthĩi kĩngĩ kĩna gĩa Gatei nowe hũthagĩrwo nĩ population ya andũ matanyihĩire ta 2000 makĩconnect kuma Gatũndũ North mathiĩ Gatũndũ South na arĩa maroka thibitarĩ magatuĩka no marĩhire nduthi rĩrĩ uchumi mũthũku. Rĩu rĩ nginya kahũa tũtwaraga ona gũkũ rĩu nĩ tũgiĩte mũno tondũ maũndũ marĩa tuoneire na ndaraca ĩno ona rũcinĩ ciana cikwendete kũgwa haha rũcinĩ. Aikari maugĩte kũmomoka kwa ndaraca ĩno nĩ kũmatũngĩtie igũtha inene makĩria kuonanio ciana ciao ciringagĩra cigĩthiĩ thukuru wa Gĩkobu ũrĩa ũrĩ mũrĩmo wa Gatũndũ ya mũhuro na kũrĩa nyingĩ ciacio citanahota kũhingũra. Kwĩna maithori manene mũno maciari especially aciari arĩa maracitwara ciana ciao thukuru tondũ nĩ marabocwo maroke haha mũthenya kũringia ciana ciao ndaraca-inĩ ĩno na ndaraca-inĩ ĩno nĩcokire yamomoka. Tinda haha tũgĩaka ndaraca ĩno na nĩtũroria thirikari atĩrĩrĩ especially wa Matangi nĩ njũĩ nĩ wendete andũ aku nĩ njũĩ unajali watu wako wĩtĩkĩre tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mbeca ciĩtagwo emergency kit wĩtĩkĩre mbeca icio ciũke haha ũthondekere andũ aya njĩra ĩno. Mathiĩte na mbere na gũtetia kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩrio maũndũ-inĩ mothe kuma waki-inĩ wa barabara cia wadi ya Gĩthobokoni nginyagia ndaraca ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtema itemi inene kĩwonjoria matũra-inĩ maya. Ona gũtirĩ na ũthii wa na mbere tondũ gũtirĩ na ndaraca nginya bara gũtirĩ bara ĩno ndĩngiumĩrania na gũkũ ĩno ĩkinyĩte haha ĩno ĩngĩgakinya haha rĩu gũtirĩ handũ ndaraca bara ĩngĩtũteithia. Wa Gĩthobokoni Gatũndũ North kĩrĩro kĩrĩa gĩkuo kuma Mbici kwambata kanda komu gũthiĩ nginya kũrĩa gwĩtagwo Gakoe no kĩrĩro gĩa bara economy ya Gĩthobokoni rĩrorete kũharagana rĩothe nĩ ũndũ wa bara tondũ ona mũndũ ũrĩ na iria rĩake ndangĩtwara thoko mũndũ wĩna magetha make ma mũgũnda ndangĩhota gũtwara thoko rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ andũ a Gĩthobokoni rĩ kana hihi kwĩ mũrogi wakĩhĩtũkĩire gwa kĩroga itũra rĩrĩ na tũtikĩmenyaga nĩkĩ gĩagĩthire na mbere. Manogete nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwĩragĩrwo ciĩranĩro citakinyanagĩria ona thengia ya gũkorwo magĩthura atongoria ikĩro-inĩ citiganĩte marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ magũkorwo magĩtuithania mathĩna ta maya marĩa mathiĩte na mbere na kũmagitĩra hinya. Ngiribotera Inooro TV kuma Mbici wadi-inĩ ya Gĩthobokoni Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.